wa ugai wa kigina kia mahuthiro na maria arutwo aya mahuthagira kurumirira unyihu wa kigina kiria kigayagirwo githomo kia muthingi kuringana na budget ya mwaka wa kigina wa 2023-2024 kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang augite agikorwo arutwo othe nimegukorwo makiamukira ciringi 22,224 na iria cigayagirwo murutwo thirikari ni irabatara kuongerera muigana wa ciringi bilioni 22,224 nigetha undu uyu kinyanire. Thirikari ndikoretwo ikiriha gicunji kia igana kwa igana kia mbeca cia mahuthiro ma arutwo kumana na ukunderu wa kigina kwa muhiano hari ciringi 22,224 irigayagirwo arutwo a thukuru cia secondary cia kuinuka arutwo makoretwo magikinyirwo ni ciringi 17,000. So while we have told Kenyans we are funding at 22,000, yes, we are not giving the full story. Thank you. Yeah. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge igie githomo mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang augite thiini wa mwaka wa kigina 2023-2024 arutwo matanyiheire milioni 1 a thukuru cia secondary cia kuinuka maya gukaga gukinyirwo ni kigina. Because this is about human beings, is that this financial year, if we were to do that, then we shall not be able to finance 998,620 learners in our secondary schools. So almost 1 million children are not included in the funding of free day secondary school as we go to the next financial year. Otagwo thirikari no irafatara kuongerera kigina kia arutwo thiini wa thukuru cia junior secondary riri arutwo aria mari grade ya 7 matanyitwo gukorwo makiingira grade ya 8 mweri-ini wa mwambiririo mwaka ukite. Been funded this financial year at 15.46 billion shillings. The actual requirement is 33.09 billion shillings. I think what happened is that we have only funded grade 7. I think what we didn't realize is that in the next financial year, we shall have grade 7 and grade 8. So grade 8 is not fully funded. Thiini wa budget ya mwaka wa 2023-2024 ministry ya githomo thiini wa ngathi ya githomo kia muthingi igairwo muigana wa ciringi bilioni 135.4 ciringi bilioni 12.4 ikigairwo githomo gitari marihi gia thukuru cia muthingi ciringi bilioni 15.4 nacio ikigairwo githomo gitari marihi gia thukuru cia junior secondary na kio githomo gitari marihi gia secondary gikigairwo ciringi bilioni 65.3 igeranio nacio ikigairwo ciringi bilioni 5 nacio tauro cia utheru ikagairwo ciringi milioni 940. We have also another 300 million shillings for quality assurance, 173 million shillings to support co-curricular activities, and 444 million shillings increase to deal with personal emolument, mainly recruitment of additional quality assurance officers. Ona gutuika ino ni nyongerera kigina makiria no kirafatara thiini wa honge itiganite ari hamwe na kanjo ya igeranio. We still owe the teachers who marked our exams 1 billion shillings. And you know, exams were marked in December and we've not paid them. We still owe 1 billion shillings. We are already in discussion as we go into supplementary 2 so that we can pay these teachers. Haduini ha Kameme TV jitagwo Gina wa Wadurwa. Na riboti ya Gina wa Wadurwa niyo gukorwo igitutwara thiini wa kahinda gaito ga kwamba guikirio ro hanini nyambe nguthuke kuria marigiti on ndiracokereria ndugathie kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me?
warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Saturday May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. Kwirago rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #Afro-Monday, #Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini ma nyene thiini wa kanitha wa Remboka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tũcokererie tũthiĩ na mbere na gũkũhutĩria marĩa tũkũharĩrĩirie. Na nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩ wonekanire ũragĩtwo kĩũnyamũ na ũgateo mũgũnda-inĩ ũmwe ũtarĩ na mũtwe itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩgĩthũ mwena wa Gacarage Kandara gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũngĩ nakuo itũũra-inĩ rĩa Kagambwa mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo, bamĩrĩ ĩmwe no gũcakaya ĩracakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa mwana wao Peter Mwangi, mũthuri wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na ũrĩa woragirwo na njĩra ya gũthecangwo nĩ kahiũ mũthĩ wa kiumia hwaĩ-inĩ akĩinũka na andũ arĩa mamũthecangire matiũĩkaine. Wambui wa Mwangi arĩ na riboti ici. Itũũra-inĩ rĩa Karigitho mwena wa Gacarage Kandara, aikari matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe gũkorwo ũtetwo mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩkĩtie kũrengwo mũtwe. Tũkaigua tũritũhĩirwo mũno rĩrĩa tũkuona mũtumia ũyũ gwĩtwo Jane Wambui wa Mwangi ekĩtwo gĩko kĩa ũnyamũ, agakorwo akĩũragwo na njĩra ya kũrengwo mũtwe na guoko na gũgakorwo atĩ nginya mwĩrĩ ũcio ndũroneka, mũtwe ũcio ndũroneka. Maũndũ tũtarĩ twaigua na kwĩ maũndũ tũtarĩ twĩciria no mekĩke thĩinĩ wa gĩcigo ta gĩkĩ ĩtiguo. Koguo ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũru, ingiuga nĩ ũhoro mũru mũno biũ, na ndingiuga atĩ ũyũ nĩguo wendi wa Ngai. Niĩ ndingĩtĩkĩrania na ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio. Mbica cia aikari maiyũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩgagayo kĩrĩa kĩracũngĩrĩire thutha wa mwĩrĩ wa Jane Mwangi kuonekana ũgeretwo ngero ĩno. Maũndũ maya timo Ngai atũmbire nĩgetha mekĩkage, no nake Saitani akoragwo wĩra-inĩ mathaa 24. Mũtwe wa mũtumia ũyũ ndũrĩ ũronekana nginyagia rĩu. Mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ arĩkĩtie gũikio ngono, ũrĩa nĩwe mũrũwe wa mũtumia ũyũ ti Anthony Mwangi, na ũrĩa ũrakorirwo akomete rĩrĩ mũingĩ ũragagayagio nĩ gĩkuũ kĩa nyina. Ũrĩa wĩkĩte gĩko gĩkĩ nĩ atuĩka wa kũhithũrio na nĩ atuĩka wa kuoerwo makinya ma kĩwatho marĩa makĩagĩrĩire. Nguo cia mwanake ũyũ irarĩ na thakame na kũratuĩka nĩwe wagĩrire iria mũthenya wa Jumaa kũrĩa nyina agĩraga iria. Nakuo Kagambwa Gatũndũ ya Rũgongo, bamĩrĩ ĩmwe no gũcakaya maracakaya gĩkuũ gĩa Peter Mwangi ũrĩa woragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ mũthĩ wa kiumia hwaĩ-inĩ akĩinũka nĩ andũ matoĩkaine. Mwangi ũrĩa nĩ ithe wa ciana ithatũ arerĩkana kũhithũkĩrwo nĩ nyanake ciarĩ na nduthi mathaa-inĩ ma thaa 3
akiuma buchere haria arutaga wira wa kwendia nyama. Muthenya wa Jumatatu kiroko niguo twakinyirirwo ni riboti tondu onire ngero thaa 2:30 cia utuku acugurikirwo ithuĩ tutiamenyire. Ta itura ni turaigua ni tutigitwo na twina ithenya ritangihota gucokio. Ni atiga ciana, ni atiga mutumia. Ithenya riu mundu ngihota gucoka ithenya-ini riu ni turariugwo no muno. Andu a family yake aria mathiete na mbere na kugirika maugite Mwangi ndari akorwo na uru na mundu, magitigwo na ciuria cia niki kingikorwo kiracungiriirie njuragano eno. Kiro tungicireria kana ke tondu kira kuri ni taunu huwe guo gicagi giki kuno handu bure. Ta family kana ta itura ni tukwenda kihoto kia mwana ucio witu kingioneka no tukene, na ningi ni undu wa mundu ungi uhoro wa rucio wa muthi ni urathirire no rucio tutiui kungihana atia. Ni njuragano irahanikire kiumia kimwe tu thutha wa muiretu wa kirathi kia grade 6 itura-ini ria Makwa riri ririgainie na Kagwamba kuragwo na gukurwo maitho, aikari riu magiikia ihoya kuri thirikari kugacirithia ugitiri wao. Wakiigwa Kamahua Ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Tuthie na mbere ona riboti ingi tewe tari njega na mundurume umwe ni ikitio ngono ni maabitha a borithi kuma ceceni-ini ya Mutuini giki ni gicigo kia Dagoreti ya muhuro ani thutha wa kunyarira na gutiga kahika ukuru wa miaka 2 kena nguraro njuru cia kurumwo na magego mwiri-ini wothe wako ari hamwe na ciega cia thiri. Riboti ikionania ati irema ici ni cia kugeria gukanyita kia hinya Kevin Nyakundi Nyamweya uria no ukuru wa miaka 31 atabanirie giko giki na ni thutha wa kwihokerwo na gutigirwo mwana uyu igwere nyina wake akomete thibitari-ini wa Kenyatta ni undu wa ndwari ya ihinda. Guikara itare na ciana ciakwa hakuhi. Ruo rwa mwana no nyina uwi. No ni njiguaga tha muno. Ni kiriro gia kieha na ruo rwa ngoro thutha wa gukora kahii gake ka ukuru wa miaka 2 kaihoire nguraro kuma mutwe nginyanagia maguru-ini make. Anyway, ne hatito Eunice Waithira Macharia mutumia ukuru wa miaka 25 kuma itura-ini ria Mutego gicigo-ini kia ubunge kia Dagoreti aihoire kieha ni aratariria uria atungirio igutha ni mundurume matumite ndugu na gucoka kuingira kihiko-ini nake uyu ari mweri wao wa gatano thutha wa kumenyana. Ati ni uria ndiraremirwo ni gukwire no arariri na githweri ni mugithi mwana ucio ndirahiuhiriria ndiratiga hau iguru metha-ini rina thaburia ati ngithi ndakupoma agithi kurehe escort ati arakora iria rithi na mwana ni aheana haica uriri. Ndamuria atiriri etha icio ugo wi hahai mwana enao arajira mwana e nyumba ta mutugo guo ndimutigaga. Thutha wa Waithira kugumirwo ni ndwari ni athire thibitari-ini nene ya Kenyatta kuria akomire kwa ihinda ria ciumia 3 na gutiga mwana wake wa kahii ukuru wa miaka 2 moko-ini ma Kelvin Nyakundi Nyamweya kana Raymond mundurume uria ehokeire uturo nake na uria ni mutwarithia wa nduthi itura-ini ria Mutego. Irakinyire handu ndirajia guturwo ni mutwe kuigwa mwiri urugo kuibada nganunuha gataeka thakame tondu kuringana nani ndero ndeigua thamiri ciakwa ciahahuka no mothe ni ndotire mwana wakwa ahite njui nikita thiurore. Aria marigainie nyumba nio mahonokirie mwana uyu thutha wa gutigwo kwa ihinda iraya ari nyumba-ini ari wiki na gucoka kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Mutuini mbere ya atwaritwo thibitari-ini wa sub county ya Dagoreti kuria andikirwo dawa cia kuhonia ironda. Mwana waku twamukora nyumba amefungua mdomo, amekondoa macho, amekauka, vidonda zake ziko na mashimo na amefungiwa na kufuli. Riu nikuo ndiroire mwana ndoka nake ndiamuthambia. Riu ona ciana ciakwa iranjira atiri mami rora mwana ucio. Ciana icio ni ta citu tondu na kwaria mwiri tu ni ta wakwa.
na niguo kuhotithia maabitha borithi gutabania uthuthuria wao. Nyina ni arathitwo atware mwana ucio thibitari-ini wa Nairobi Women's uria uri mwena wa Hurlingham guku Nairobi niguo gutabania ithimi makiria na gucoka kuheo fomu ya P3, undu uria marikitie kuhingia. Riboti ya ithimi kionania kahii gaka gatungitio nguraro mwiri-ini wake wothe nginyanagia ciega-ini cia thiri hamwe na igeria ria gukanyita kia hinya. Guku gwake kasusu ya mtoto guku gwake hair ya hau atari normal nigakujete hau tharafu gagatan kakahuana black na karanunga. Kuhana uguo mwikwirwo uyu ni kirio ngono tuku wa gukia umuthi ni maabitha borithi kuma ceceni-ini ya Mutu-ini kuria atanyitwo gugakinywo igoti-ini gwitika thitango muthi wa ruciu. Tondu ndirona bicari ndekerie kiratu kiu ndigira kuna mwana wako akiona uguru ici undu ucio rani hat ikirera mamurugure uri gwikari mwana ucio rugatikana nake pole nikalu karadurire tena mami mwana ucio ri tugatigana nake ona kodio mamu wao ri we mukue oya mwana ucio thingira mone kurera mwana. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tuthie na mbere na atongoria kaunti-ini ya Nyandarua ni meranĩire kunyitanĩra thĩinĩ wa mũbango wa kuhukia thĩna wa maĩ na ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire itũũra rĩa Gathĩrĩga wodi-inĩ ya Gĩthioro. Matongoretio nĩ MCA wa gũkũ Isaac Bae. Atongoria nĩ maugĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩhungura wabici ciothe cia thirikari na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari aya nĩ matambĩrio maĩ mega na matheru nĩguo mone maĩ matheru ma kũnyua oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na gwĩtheremia thĩinĩ wa ũrĩmi kuona gũkũ gũtikoragwo kwĩyagĩtie hoka nĩ kũrĩma. Itura rĩa Gathĩrĩga nĩ gatagatĩ-inĩ ka matũra wodi-inĩ ya Gĩthioro marĩa makoragwo magomeirwo nĩ thĩna mũkĩrũku wa maĩ na makĩria rĩrĩa kwara kũrĩa arĩmi mahinyagĩrĩrio gũtuma thabarĩ ndaya gwetha maĩ ma kũnyua hamwe na kũhe mahiũ mao. No kũrĩ na kamweneni ka aikari kũnyotoka thutha wa atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwĩranĩra kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra o mũciĩ nĩ watambĩrio maĩ matheru ma kũnyua hamwe na ma kũrĩma. Na nĩ ndĩhotorete na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ mĩaka ĩrĩa tũraitũ makoretwo magĩgĩthĩnĩka nĩ maĩ nĩ ndahota gũkorwo ngĩmahe maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndagĩka ĩno nĩ hotete kwenja borehole ya mbere ya county government ya Nyandarua thĩinĩ wa Gĩthioro ward ĩrĩa ĩtigarĩtie rĩu gwĩkĩrwo solar panels na kũgitwo marĩa manini matigarĩte. Na gũtigĩrĩra at least nĩ twathomithia andũ aitũ njĩra ĩrĩa njega ya kũhũrana na andũ arĩa maragĩkorwo makĩruga njohi iria itagĩrĩire na nĩgetha tũhonokie rũrĩrĩ rwitũ kuma thĩinĩ wa kĩng'ũki kĩa anake tũgũkorwo magĩthira nĩ ũndũ wa indo iria itagĩrĩire. Atongoria aya arĩa mararagia igongona-inĩ rĩa gwaka kanitha moigĩte imwe cia tabarĩra iria matanyĩte gũkinyanĩria nĩ kwenja ndobori cia maĩ nĩguo arĩmi mone ithima cia kũnyithĩria mahiũ mao hamwe na kwambĩrĩria ũrĩmi wa maĩ. Harĩ twarĩa twajĩtagwo Mheshimiwa Patience Manga nominated MC kuma kũrĩa Gathara njũkĩte igongona rĩa kũnyitanĩra na Mheshimiwa Bae nĩwe MC wa Gĩthioro ward nĩ tondũ nĩ mũrata wakwa mũno na mũrata wa mbunge ya Nyandarua nĩwe ciamani witũ wa maĩ na nĩ atũtwarithĩtie wega rĩu nĩ athĩire borehole makĩria ma ithatũ thĩinĩ wa Gĩthioro ward na tũrĩa tũĩ tene na tene kuma Gĩthioro andũ nĩ matahĩte maĩ na mĩtũngi maita maingĩ. Oho nĩ maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti nĩguo gũtambĩria arĩmi maĩ matheru ma kũnyua na nĩguo kũmagitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Ũgeni nĩ kanitha ĩno witũ na kũnyitwo ũgeni nĩ itũra ritũ rĩothe rĩa Gathĩrĩga na kũnyitwo ũgeni nĩ ahecimu arĩa othe megũkĩte matongoretio nĩ deputy governor na wa gũkũ gwitũ kũnyitĩrwo nĩ deputy governor witũ wa Nairobi Njoroge Mũciri kũnyitĩrwo nĩ governor witũ Badirisha women rep witũ na mbunge arĩa othe manyitire nginya kĩaraho na ona nginyagia Gachagua wa Ndaragwa nĩ ndacokia ngatho na njĩra ya mwanya mũno na mũbunge witũ wa Njĩko wa Mũhĩa harĩa rĩrĩ njoketie ngatho seneta witũ nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wake gwĩtĩkĩra gũka na speaker witũ na leaders othe a assembly gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra igongona-inĩ rĩrĩ nĩ nyitĩrĩirwo nĩo na njĩra ya mwanya na nguga Ngai aromarathima. Mwena-inĩ wao arĩmi aya nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo nao kumana na wagi wa maĩ makiuga korwo tabarĩra icio no cikinyanĩrio wahota kũgacĩrithia ũrĩmi amu mahũthagĩra mathaa maingĩ kuona mathiaga thabarĩ ndaya gũtaha maĩ ma kũhũthĩra. Harĩ niĩ nĩ gĩkeno kĩnene na ndĩrenda kuga gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Tũrereirwo thĩna-inĩ mũingĩ tũkarererwo na kwaga kũingĩ
no mani ati Ngai ni aririkanaga andu aria mamwihokaga. Ningĩ atongoria aya nĩ meranĩire gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ, imwe ciacio arĩ ũthondeki wa barabara nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi kumagĩria magetha mao, kuona makoretwo magĩthĩnĩka na magetha mao gũthũkĩra mĩgũnda hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbuthi wa Njoroge. Riboti ĩyo mũrĩro wa Kameme TV nĩyo gũtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ, na nĩndakĩana nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Mohoro mangĩ nona cihanda wega thaa 3 mũgũkorwo na mũmbi nĩ tũkona rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na wagaki. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Now ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African